Muigai wa Njoroge ni eka giko kiria giakorwo gikimakia andu na kiria giatiga mafans ake mamakite giko kiria gitekagwo ni aini aingi. Giko giki Muigai wa Njoroge arikitie gwika akorwo surprise kana kugegia muini wa nyimbo cia muthunguthu uikaine ta Kamande wa Kioi, na ni thiku imwe tu thutha wa Kamande wa Kioi gugikorwo akiruta rwimbo ruria ruikaine ta mugongo keke, rwimbo ruria rukikoretwo rukiroreirwo muno makiria ni mashabiki. Na mundu gwitwo Muigai wa Njoroge agikorwo agithie haria nenda-ini cia ukinyaniria na kuria agikorwo agigikira mbica ici makiri na Kamande wa Kioi kuria amuhengera kiheo giki gita surprise, na nigetha agithie na mbere na utungata kana na nyimbo ciake, na nigetha athie na mbere na gukorwo agikina. Kamande wa Kioi, Muigai wa Njoroge niguo agikorwo akiandika: Kamande wa Kioi aranjirire ekwenda o ngita iyo baba, nawe wacemania na thu ciakwa ugacikumaga muno. Aragikorwo agikimuhengera ngita thaka muno makiria na iria ni ya rangi wa white, ta iria Kamande wa Kioi aragikorirwo agikimikenerera. Na hau ota mutugo, mafans nao matinagitigwo na thutha, kuona maikorokire hau mwena wa comment section gukorwo magicongratulate undu mwena kurathimithia mundu ugwitwo Muigai wa Njoroge ni undu wa giko giki, na ta mundu ugwitwo Robert Muhoro agikorirwo agikiuga this guy is blessed, he is the best solo guitarist in Kenya, seconded by Wamdhoni and Mike Rua. Nake mundu ugwitwo Shikuridi agikorwo agikimwira arathimwo Muigai. Mundu ungi ugwitwo Eric Maina agikorwo akiuga he is my best solo guitarist. Andrew Dewa who agikorwo akiuga always checking on your comrades, be blessed. Joshua Wanja agikorwo agikimwira wiyumie njamba thino ndiri mwiki wega. John Mugamba agikorwo agikiuga thank you muno baba, arathimwo na uthie na mbere na guteithia, kiugo kiu tu ni wega ni kiiganu. Kamande wa Kioi agikorwo agikena muno makiria ni gukiheo ngita ino. Nake mundu ungi ugwitwo Nick Brandt Destiny agikorwo akimwira job well done brother, Kamande wa Kioi ni wa Ngai. Nake mundu ugwitwo Irene Duta agikorwo akiuga na umpe serious sacrifice akae as strong ka wewe, hii dunia inataka watu waamke kiroho kama wewe. Na icio no imwe cia ndumiriri iria mafans maikorirwo magigituma hau comment section ya mundu gwitwo Muigai wa Njoroge magikiuga nima thutha wa Muigai gugikorwo akihengera Kamande wa Kioi ngita ino magakorwo magikimu congratulate muno, angi magikiuga Kamande wa Kioi is one of the best soloist kana guitarist aria magikoragwo makihura ngita wega muno thiini wa aini a nyimbo cia muthunguthu. Na mwirori nguririkania mundu gwitwo Kamande wa Kioi ena rwimbo retwo mugongo keke. Rwimbo ruru na ruria aragikorwo akiuga kana akiaririria uhoro wigi ukuru uria wingagira mundu atakumenya, na ni rwimbo ruthaka muno, na ngakuhoya ugikorwo gitengera haria guo YouTube-ini yake usearch Kamande wa Kioi ugikorwo ugikirorera rwimbo ruru ruikaine ta mugongo keke. Na ni undu wa news ici na ingi nyingi ngakuhoya na gitio muno makiria ugikorwo ugisubscribe haha Nyarari ya Murang'a, na nituguthii na mbere na gukumenyithia maria marathii na mbere na kuhanika na muno makiria guku nenda-ini cia ukinyaniria. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a, ni ngatho.